Caroline de Mathew nĩ aremetwo nĩ kũhitha maithori ma gĩkeno thĩinĩ wa ngoro yake agĩkĩonereria wendo ũrĩa arĩkĩtie kuonio mũno makĩria na agĩgĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook. Nĩ onanĩtie atĩ nĩ ahetwo kĩheo kĩa goro mũno mũno makĩria, agĩkĩonania atĩ nĩ arakĩonania wendo ũrĩa magĩkoragwo naguo na mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo agĩkĩmũ surprise. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Carol akorwo akĩruta nĩ atĩ, "On a whole Saturday morning, guess who, from who? Mama watoto wengi, nyina wa ciana ciakwa, nyina wa ciana cia legend, mwarĩ wa Edward, mwene wendo." Na agĩkĩonania gabica ke haha karĩa agĩkorwo akĩandĩkĩrwo, "Good morning, mommy. Receive my small gift with lots of love from your daughter. Love you so much." Agĩkĩonania kĩheo kĩrĩa agũkorwo akĩheo nĩ kuma gwĩ kairĩtu gake, na akĩmwandĩkĩra tũmarũa tũtũ twega mũno na gũkĩrĩkia gũkĩmwĩra atĩ, "I love you." Caroline de Mathew akĩremwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake kuona wendo ũyũ nĩ mũmata mũno wake na kairĩtu gake. Na ngũririkania Caroline de Mathew nĩ ũrĩa wakĩrĩ mũtumia wa kerĩ wa the legend John de Mathew.